thirikari Kenya Power shirika la utangazaji nchini na zinginezo nyingi inakwende thirikari hau gabere yari nginya na igatheti thimanga ria kiri ya kiama. No, that was more of a political paper. Gatheti ya Kenya Times yari ya kanu no yakira ya thirikari na yathondeketwo ihure gatheti ire huraga moi ekirema uhoro ucio kirema hiyo Kenya market. Yes, unajua watu walikuwa hawapendelei utawala huo wakati huo. Sasa wakajua gazeti inatoka kwa huo utawala, akasema hatuinunui ngo, hatuitaki, hatuisomi ngo. Naro kwa ndo na akija sasa makaza mudia na ya mwaki. Leo state corporation si hoi akurade kithio no sikinye handu riu ciku kindu gito privatization. Privatization ndwikahe kauga gicunje kia kambuni no nginya hahari no tuhe o muonjoria kiumbe kana onjoria kiumbe mamiranage. You see like no thirikari ndingikuhe ninge igana kwa igana igana kwa igana no hinya. Yes, tondu ikiumbitwo ni undu wa gutangikira na kuheana motungata maria thirikari igibatie kuheana. So the regulator no mwaka korwo na say handu hau. Yes, na the regulator akiri we thirikari riu kwi imwe cio ihana tirano ya thirikari kidogo kimuhuko niratengeria thirikari kimu ni iraria makiria moria iraingiria. Yes, ukona ka gwetho mundu na hakiri kidogo ungemoera tumunengere ndukeo. Riu thirikari mwata kumiona ikwira woi priest werekei KICC nyumba ya KICC ni tureciria kumineana matuere please tukwenderia wega tutiutengeria muno hamwe na corporations zile cirendekithio privatization iri tondu kiugo kiu tikwendio ni privatization ni gicunje kiigana ona kianyurwo. Yes, kirengerwo kuria private player. Yes, na kwa imwe JKA ntuko tukirora list yenu tumenya niki tungikinyiria twita January kwiyomia association ithio twikaire gicunje na tukorwo thirikari kwenya Kenya Literature Bureau. Yo tutikwenda reke twambe tulichira pass. Yes, pass. Egene KICC iyo no tuende no tuo iyo no tuende ungenderio we gari no tuo thirikari ingiaga kwiguma ri magitwenderia kiuratari KICC no tuihure. Yes, matekurugirira beiri no twihinyaniririe na baitha tu no twende no ne tu matirie diaraithi iriku National Oil Corporation nok ri no twende no ni mahana kwiyumia tona no endwo ni andu aingi iyo no endwo muno. Yes, ndwe nawe kirio na sheji. Yes, eno National Oil ri no tukorie muthuri muratura itwetagwo mucina accumist tuigerere nake tunyitanire tumbanire undu uriku nire undu ucio. Yes, na bainya Kenya Seed Company ri yo reke gurwo rugongo yo pass. Kenya Seed Company Limited Mwea Rice Mills iyo no tuigirire no twarie na Alex wa jamii rakigandari tugure nginya githii giake kia mucere. Yes, iyo no tuigirire to ni rakineanwo Western Kenya Rice Mills no tumende no riu ikuraihu na ithio guo nitukuiywo hariere ni haraihu ni tuli yaguo muno. Iyo ni tukwenda kindu ki hakuhe na ithuĩ iyo ni tugukunyira aturi oe Kenya Pipeline Company Kinijene no twende no riu kindu tungiremwo gukinya ni mbei no ri
Mo drop out yagietha arata ake ri. Atonye. Mo drop out yagicokanĩria mi drop out wenza ake ri. Yes. No maigirire. Kenya pipeline. New Kenya Cooperative Creameries. Ino nĩ njega we. KCC. Ino nĩ njega. Nĩ njega ha. Ino nĩ njega. Ha mwitha nĩ hega. Yes. Tue MD. Njathi wa iria. No tumune MD. Nĩ New KCC twathake nayo. Ino nĩyo yokeria wa iria. Na wa iria wa New KCC tiwe wari Murang'a. Ni ungi. Ndwene ndagithia kuu corporate events. He was very calm and collected. Until he joined politics. Mwamugurukiria Murang'a mwageria kumuruta. Daugo. Magai ma. Gojeni. KVM. Kenya Vehicle Manufacturers Limited. Iyo nĩ njega. Nĩ njega iyo tukinyitana nyota. Wa Philista Motors, Kashirwai Plus Motors. No tumiubanire. Iyo no tubanire wĩra ũcio. Tugure nyamu. Yeni. Ntuigĩrĩre. Yes. Hena ĩngĩ. Rifatex East Africa Limited. Iyo nĩ ĩrĩa ya ngora. Icio tikwende. Tona mũndũ wa mũico gwĩkĩra ngora icio nĩ Uhuru. Ya ngora reke yambe tũreme. Ya ngora kĩambe ĩtũritũhĩre kidogo. Namba 11 na nĩyo ya mũico rĩ nĩ numerical machining. Iyo tũtiramenya nginya nĩ ndu ĩkoragwo kũ, ĩkaga atĩa. No ya gũkũ nĩtũkũria njogua wacia no tũmĩ assume no korwo nĩyo hihi ĩna indo no ndĩhana kũrĩa kũrĩ indo nĩ kũĩyo. Yes. Rĩu nĩ mũrakianĩrĩrwo indo icio agũri. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũneana. Yes customer. Rege mata ukabaki ati. Nimesikia mnauza vitu. Tumeambiwa mnaenyola serikali muuze. Iko hiyo privatization plan. Ungependa nini kwa list? Kile nataka hakiko kwa list. Uko nataka nini? Kenya Power. Na ukinipea Kenya Power, kuna mtu naweza mletea pia. Amekafunga kona change. Nae mumuuzie nini? KRA. Ndegedio. Igwe kundu kungitharanwo. Na kungitharanwo ri. Na nĩ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa andũ mangĩgũra KRA. Yes. Yes. Kuna watu wako na uwezo. Mtanunua visuli. Mkinitengenezea bei. Mkiniangalia. Na mimi ni sio customer wa siku moja tu. Mimi mkuniusia KRA. Mnaweza rudi mniusia hata kamiti. Ate gayo. Gayo. Aiwa hili rane anuai. Oh. Thirikari weko tano magatheti. Ndigweta icio. Ni turani maana na tuido. No ende bunge. Ogora icio ngwa. Aje gadrede. Dueria kare maradia Central Bank. Yo matige ne ana. Ndona andũ me mĩgũnda rĩ he mũgũnda muga ũcio ndingĩneana. Mangĩneana kwa ndege rĩ no tũmbanĩre ũhoro ũcio. Ndege no tuoe ndege rĩ no ningĩ nĩ nayo thirikari ndĩngĩninũke. Toko ngĩthiĩ gũkĩigua nginya nĩ tũrenderio police station. Biba me Mubango police post bibi. Ona cio kũrĩ o iria ingĩũmbanĩrwo. Tũtingĩũmbanĩra post. Depending with the jurisdiction. Yes.
Tau ka mukunji no tumende muno. Na gathara-ini. Yes. Na Nairobi area. Icio no ciendagio. Yes. No irio cingĩtua gũtharwo rĩ. Yes. Ciambaga gũtharwo nĩ arĩa me riko. Yes. Rĩu hatarĩ riko rĩ. No hinya arĩa matarĩ riko rĩu matigĩrĩra rĩu nĩ meriko no tũrarigwo nĩ ndũ. Na ribate. Na kwa ngora. Na kwa itenge. Aya. Rĩu mũndũ ũkĩrĩ na indo ciake no acokanagĩrĩrie indo. Ũkore thirikari. Kana mũndũ ũyũ andũ ao mangĩki. No KCC we no kana kaige mũndũ we. KICC ũngĩmenengerwo rĩ. Umenyorothe wega rĩ. Yes. Ĩno nĩ gũkũiga wega. Nĩ ũgũikara wega. KCC na KICC na KCC. KCC na KICC. Ona national oil rĩ. Rĩu ũngĩthia na 17 billion cicuraigua. Anyway, there you have it. So they are listed. I think there's a process before they can actually be confirmed. Yes. Rĩu nĩkĩo tũrakuga mũndũ wĩna indo ciake aharagĩrie. Harĩrĩria he kanyũmba karendio gũkũ Nairobi matuka-inĩ. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ flat roof. Buroni 28 na nĩ ĩguaga ndege igũrũ. Ĩthaa 10:43.